Kisungu, kamfuata mwalimu wa Kisungu. Yule mwalimu akakufukuza tabia zako mbaya, yule mwalimu akakufukuza tabia zako mbaya. Julieta, Julieta uko wapi? Julieta, Julieta uko wewe? Ikeleria Jimmy ngoganere rogano rakorea ndaciarĩirwo iria-inĩ rĩa Naivasha, nĩkuo ndaciarĩirwo iria-inĩ rĩa Naivasha. Nake baba na maitũ mategaga ciongũyũ. Ayo ayo Sami asana Jimmy ndĩmũthece kahiũ kama kambaru nĩũndũ wa mwendo wakwa Jeni. Nĩkuo ndaciarĩirwo iria-inĩ rĩa Naivasha, baba na maitũ makĩona nĩ wega thiĩ cukuru. Ndarĩkia gũthoma nakĩona wĩra, noguo twendanire na mwendo wa Jeni. Ayo ayo Sami asana Jimmy ndĩmũthece kahiũ kama kambaru nĩũndũ wa mwendo wakwa Jeni. Nĩkuo ndaciarĩirwo Kĩnyua iria-inĩ rĩa Naivasha, baba na maitũ makĩona nĩ wega thiĩ cukuru. Ndarĩkia gũthoma nakĩona wĩra, nĩguo twendanire na mwendo wa Jeni. Ayo ayo Sami asana Jimmy ndĩmũthece kahiũ kama kambaru nĩũndũ wa mwendo wakwa Jeni. Ngũkũririkana mwendwa ngoima mũrango-inĩ ngarĩra, na ndacũthĩrĩria ngona nĩgũtukire ũi. Kwanyu nĩ kũraya mwendwa ngũgĩka atĩa? Koma thayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa, koma thayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa. Ndacoka na nyũmba mwendwa njoe mbica yaku ikare hakuhĩ na niĩ
ndarekearia nayo ndiroria gugakiari mwendwa utuko nĩ mũru kwa mathayo mwendwa wakwa tikwenda gwakwa kwa mathayo mwendwa wakwa tikwenda gwakwa Koro ndĩ mathagu makwa wanyona ndirica-inĩ yaku koro kwahoteka mwendwa ũtukũ tuĩke mũthenya ũyũ njũke ngũhĩmbĩrie mwendwa yanagĩria kayo kwa mathayo mwendwa wakwa tikwenda gwakwa kwa mathayo mwendwa wakwa tikwenda gwakwa mwendwa ndirĩ ũngĩ wakwa ndĩrĩgĩrĩire mwendwa ndirĩ ũngĩ wakwa ndĩrĩgĩrĩire mwendwa wanyona ndĩnyitĩte rũthĩa mwendwa nĩciragia ũrĩa tũgatũrania mwendwa nĩciragia ũrĩa tũgatũrania mwendwa wakwa wakwaria nĩ arie nare mũikare mwendwa wakwaria nĩ arie nare mũikare mwendwa na niĩ kwanyu ndigatiga gũka mwendwa nĩ kaba njĩra nĩ ndahikire mwendwa nĩ kaba njĩra nĩ ndahikire no nepikenywa ateno nepikenywa mwana wa mutumia ndare makoro ũngĩnjĩra nĩ mairo cigana kuma gwitũ gũthiĩ kwa maendari ingĩkoma mũthĩita muonete ona riũa rĩngĩinamia maitho ona riũa rĩngĩinamia maitho mwendwa ingĩnina ciumia igĩrĩ itakuonete njiguaga ta ndĩ moe korokoro kana nganyua cai na rũya rwa ng'ombe kana nganyua cai na rũya rwa ng'ombe mũrata wakwa njĩra rĩrĩa ũgoka ũthaganie na rigi mũgwanja na ya inyanya nĩ kisi ya wendo na ya inyanya nĩ kisi ya wendo ũtanakinya nĩ ngaita maĩ gwitũ nja gũthĩnjĩre ngũkũ yakwa komereirie nĩguo menye ũrĩ wakwa na nĩ ngwendete ningĩ ũkĩrĩa ndũkae kũgĩa rũkũngũ ningĩ ũkĩrĩa ndũkae kũgĩa rũkũngũ mũrata wakwa njĩra rĩrĩa ũgoka gũthagania na rigi mũgwanja na ya inyanya nĩ kĩsi ya wendo na ya inyanya
nĩ kĩci ya wendo. Simuni za nini nyingi tulizaboli Hadija, unasema mayai iko tayari kwa meza, ijachelewa kufika kayolera simanije. Ejo ithuĩ gũtirĩ mũndũ ũtaramĩci ũrĩa ũngĩ, ejo ithuĩ gũtirĩ mũndũ ũtaramĩci ũrĩa ũngĩ. Yatheka jamu-inĩ andũ ngarigũthanĩte, mũyai ngũka switi ngũka mahiga mahiga, gũtekania bypass nĩ atarĩ ngari nyingĩ. Igwaho nĩ Marikia ũmenye thĩga nĩwe ũcio, igwaho nĩ Marikia ũmenye thĩga nĩwe ũcio. Nĩtatũmane maingĩ ngoro igĩrĩire kũraihu, na message nĩ ndũmaga cia gũkwĩra nĩ ngwendete, na message iria ũtũmaga cia kũnjĩra nĩ ũnyendete. Ũmũthĩ yureka neke no nginya tũgĩe na gĩathĩ, ũmũthĩ yureka neke no nginya tũgĩe na gĩathĩ. Yatheka jamu-inĩ andũ ngarigũthanĩte, mũyai ngũka switi ngũka mahiga mahiga, gũtekania bypass nĩ atarĩ ngari nyingĩ. Igwaho nĩ Marikia ũmenye thĩga nĩwe ũcio, igwaho nĩ Marikia ũmenye thĩga nĩwe ũcio. Njoke Marikia ngũreire to ndanarota, reke njoke Marikia ũnjĩreire to wanarota. Ngai akiuga kũgĩe wendo na mane mathabu ekĩte, atĩ ũgũrũki wa andũ erĩ marĩ ndogo ndũrĩ ndawa, atĩ ũgũrũki wa andũ erĩ marĩ ndogo ndũrĩ ndawa. Yatheka jamu-inĩ andũ ngarigũthanĩte, mũyai ngũka switi ngũka mahiga mahiga, gũtekania bypass nĩ atarĩ ngari nyingĩ. Igwaho nĩ Marikia ũmenye thĩga nĩwe ũcio, igwaho nĩ Marikia ũmenye Sikia kita wewe. Gwĩta maithori wona ngĩthiĩ na nguo cia ithandũkũ, ndathiĩ gwetha wendo tarĩ na kĩgio, nĩ kũremwo niĩ gũkwĩra umĩ ũthiĩ, tondũ ndona niĩ no ngũgere ngero, na ndĩite ndige maitũ akĩrĩra, kana ndĩite ndige maitũ akĩrĩra. Watuĩkire wa kũraraga kĩrabu, nacio ciana ikarara ikĩangaĩka,
sinjũragie mami wa wathire kũ ngaconoka ĩngaga wa gũciarĩria tũgakoma nayo goka kĩroko ũkĩnungaga toyo nyuaga kairacĩ ũkĩnungaga toyo nyuaga kairacĩ. Ate ciana cinjũragia kai mami wa wathire kũ ate mwendwa wakwa tiga gũita maithori ta imagine nĩguo ti wega ate mamu wanyu athire kũ atũra ongoekaga na gũkũ etagwo Pikenyua aigua mũrori wĩ sete mũrori nĩ sete aigua gita ĩ sawa keyboard nayo nĩyo ndaigua ta twĩ kambĩ ũraigua tarĩ kuo tũrĩ tũtigĩtio kĩndũ kĩmwe tũtarĩ gũkũ metha nĩ geme nĩ ikare ĩjihũru yes na nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa we ũragĩthiĩ na mbere na gũtwĩrorera na we ũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri kũrĩa gwa Kameme TV Kenya Facebook kwa Wangari wa Macharia kwa DJ Kariz na kwa SMS ya 21182 na tũkĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Pikenyua Kenyua kwerwo atĩa niĩ njagĩrĩte mũrĩmi kaga wĩra biũ ina iria irahũraga andũ ira cirakenogire mũrĩ ũmũthĩ mwena wakwa itingĩona handũ ona ha nĩguo tigĩũkire nĩ mũkire twĩkenere ndũkegeithie mwĩroreri wa Kameme nĩrĩ kũrĩ hũthĩra ĩrĩa mwĩroreri wa Kameme TV ũyũ nĩ Pikenyua yes ndakĩrĩ gũkũ Kameme tũtwanya gũtũthiĩte ũguo nĩguo nginya mathaa magĩthiĩ hau hangĩ na twĩna mũndũ wakwa wĩtwo wa mũrĩo my brother by the way Kariz kũrĩ wamenya jana nĩo twarutie kwĩrutithia wĩni nayo na agĩthiĩ akĩanjia gũ-perform mbere yakwa akĩhe stage na tũgĩthiĩ gwakianyira tũthiĩte ũguo rĩu mũthĩ tũtigĩũkire hamwe rĩu mũthĩte ũguo na kũu mũruna wandendaga hikanye gwitũ ndiĩ gwathiire atĩa nĩegũtwĩra gĩtũmi nĩguo nake wa mũrĩ agĩtũgeithio nake mũrĩega eroreria Kameme njĩtagwo wa mũrĩ nake na mũno ndagũkinya gũkũ mũthenya ũmũthĩ yes nĩguo kabisa amũrĩra kora maũndũ maingĩ amũrĩra maũndũ maingĩ na tiga nĩ ũramũringĩrĩria maũndũ rĩ ndakĩmenya marakũgũra na ngakũ nĩ ũramwĩra thiĩ akagũrane kwao ndendaga mũno ũndũ ũcio ndendaga ndeto icio cia kũgũrana ndendaga ũhoro ũcio nĩgetha akĩrĩa indo nũme ũguo indo nĩcio wanya bata cio TV na bata na indo niĩ kwanja ũgĩcirũmĩire kũ ũkĩmũthure amũrĩa wĩhũge mũno acoke andue rĩu harĩa ũretio rĩ nĩ akwĩra nĩrĩo rĩu etagwo wa mũrĩo na Pikenyua ona mbuthi ya Uber arauga atĩ nĩegũka na tambura ala metha igeme tikũmoria ya Uber nakũria ũhunjĩrio gatũngi na ndũiguaga we na atigirwo kũhonokio-inĩ tondũ magĩtũire kĩrĩa mena juthubu gatũngi matũire jimbo matũire jimbo to magĩtũire jimbo hamwe rĩ ũcio atigĩirwo kũ gũcenjia tirai ĩciragia kĩhonoko nĩ gĩbatiĩ gũkorwo gĩkĩgucania we wona mwenzako nĩ aingĩra rĩ no ũbatiĩ rĩu gũkorwo ũkĩmũgucia ũguo we ũngĩona maremetwo nĩ buthia wa Uber rĩ ti kũhoreru no arĩgĩũka mwena ũyũ ũngĩ witũ nĩ arĩkokĩte na gũkũ kũrĩa gwa cheza sita kula mita cagũra namba ya mũnyaka gatagatĩ ka 1 nginya 6 mĩtũme kũrĩ 24224 cokia thake na mbeca gatagatĩ ga ciringi 20 nginya ciringi 1000 na weterere message ya gũkwĩra kana we nĩwe mũhotani. Cheza sita kula mita uthake na wĩigĩrĩrĩki nĩ mũhetũkie nĩ BCLB na ndũgathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 maũndũ mahana ũguo na nĩ mageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Mugambi Akon arauga ekuo mũno na shika Javi-inĩ anasema kameshika sana na Julius Gakonyo onake arauga akĩrĩ kuo mũno na mũndũ wĩtagwo Shirwa Nancy hena Mary Hector Innocent Sara na ng'ang'a wa Suzana hena Monica Masi na agikora mwana wa Matimbe well represented Mary Hector Erastus mwene Limuru na mũndũ wĩtagwo Julius Mugera wako kwa mtambo sana nĩguo yes tũcoke rwĩmbo-inĩ tũtirĩ maũndũ maingĩ twĩrĩa rwĩmbo mũthĩ.
mwendwa wakwa tiga gũita maithori, ona ngĩthiĩ na nguo cia ithandũkũ, ndathiĩ gwetha wendo tarĩ na kĩgio, nĩ kũremwo niĩ gũkwĩra ume ũthiĩ, tondũ ndona niĩ no ngũgere ngero, kana ndĩite ndige maitũ akĩrĩra, kana ndĩite ndige maitũ akĩrĩra. Watuĩkire wa kũraraga kĩrabu, nacio ciana ikarara ikĩangaĩka, cinjũragie mami wa wathire kũ, ngaconoka ingaga wa gũciarĩria, tũgakoma nawe ũgoka kĩroko, ũkĩnungaga toyo nyuaga kairacĩ, ũkĩnungaga toyo nyuaga kairacĩ. Baba kaenda gwĩkiria atĩa, tondũ mwaka no nginya ngathingitha, maitho makwa matiniarĩte maithori, kuma cirũ gakwa karĩkia gũkua, gatamenyete kũnjĩta ndandi wao, koma nĩ moru athekaga gũkĩrĩro, koma nĩ moru athekaga gũkĩrĩro. Mũthiru ndaikirio korokoro, nĩ mũkenji wa mbia cia haramu, no ũrĩkũ ũitie, wagũra nguo gekĩrage ĩngariĩ, kana mahoya makwa Ngai akĩmaigue, ũtũũre ũthekagĩrĩrwo nĩ tũturu, ũtũũre ũthekagĩrĩrwo nĩ tũturu. Ndatuĩkire nĩ niĩ ndĩrugagĩra, ndoima wĩra na rĩngĩ ndĩ mũnogu, tondũ wanduire ta mwana wa kanyoni, ngetagĩrĩra nyina kaume gũtega, na gatiũĩ kana nĩ nyuire mũtego, ndũrĩ thithio na ya gũkua nĩ ũrĩaga, ndũrĩ thithio na ya gũkua nĩ ũrĩaga. Epikenywa ateno epikenywa mwana wa mutumia. Urerorera Kameme TV. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee ufahamu wako mwenyewe. Katika njia zako zote mtambue, naye atazielekeza njia zako. Mithali sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 6.